Marĩ meharĩrĩinĩ ma mahoya marĩa magakorwo kĩharo-inĩ kĩa Abraham mwena wa Naikuru, arũmĩrĩria acio a ndini ya Gĩkũrinũ kuma mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ maratanya gũkahoera thayũ hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Gĩtũmi kĩnene kĩa mahoya maya tũkĩte gũkũ, tũkĩte nĩ tondũ wa kwenda kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Oho nĩ makahoera bũrũri, mĩhaka ya bũrũri, ũndũ ũmwe na barabara citũ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino. Mahoya marĩa tũgakorwo twĩna gũkũ mũthenya ũcio nĩ mahoya ma kũhoera bũrũri witũ, nĩ mahoya ma kũhoera gwata mũthamaki witũ, nĩ mahoya ma kũhoera gwata mĩtino ĩrĩa ĩkoraga bũrũri ũyũ, nĩ mahoya ma kũhoya nĩgetha Ngai aikaragie mĩhaka ya bũrũri ũyũ. Mũthikabu wao nĩorĩtie akũrinũ hamwe na mũingĩ wĩ wothe meyumĩrie nĩgetha mahoe hamwe. Nĩ tũrahoya akũrinũ othe o harĩa hothe marĩ metĩkĩre magekinyia hĩndĩ ĩyo tarĩki 4 na mekinyie gũkũ mahinda ma thaa 3 getha tũkambĩrĩria mahoya maitũ, nĩ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie mũthenya ũcio na nĩkĩo atongoria othe me haha. Aya nĩ mabishopu, aya nĩ makibishop, aya nĩ mapasta, aya nĩ mareverendi na atumia a kanitha, na ithuothe tũkĩte haha nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ aitũ othe hĩndĩ ĩyo getha tũkahoya Ngai witũ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere o gũtabania mahoya ta maya gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ, no marĩ na mũcemanio wa mwanya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa makĩria ma andũ 50,000 a ndini ĩno magomanire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.